Rĩrĩa Jesu agacoka agere Managĩ, ĩna Managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra, ĩmathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, naguo magathakara Managĩ make. Akongania amatware gwake, arĩa ega na rĩoru arĩa anakũra, magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, naguo magathakara Managĩ make. Twana tũtũ mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ Managĩ make, magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, naguo magathakara Managĩ make. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Rĩu nĩ kĩigĩte. Gũkũ nĩ mũtungatĩri Reverend Maina wa OTC oka. No nginya wĩharĩrĩrie wega. Wethe gacai kana kahũa ta gaka ndĩranyua. Ikare thĩ. Ũcoke ũhingũrĩre mũtambo wa nĩkĩo kĩigaga nĩgetha ũthikĩrie ciugo iria mũtungatĩri akũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega, nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ĩno. Mbere ya maũndũ mothe twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega na mwerũ na wa gĩkeno, Ngai atũhete kĩheo kĩa muoyo. Arogocwo Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno, ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ, ya mũgwanja akĩhurũka. Arutaga maaĩ ihiga-inĩ nĩ tondũ etagwo Ngai. Ngũthomagĩra maandĩko mahũthũ mũno, maugaga atĩ no ũtũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata, nĩ tondũ etagwo Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ kwĩricũkwo ericũkagwo agatiga atũrathima, otherwise angĩatuĩkĩte ũũru tene. Rĩu nĩ ibuku rĩa Joel 2 rĩaragia ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũtungatĩri Reverend Maina wa OTC, na nĩ ngũririkana last time episode ya mũico twaririe ũhoro wa andũ arĩa macokete kũhenio na gũtunywo na ũnabii wa maheni, na andũ arĩa maretua nĩo anabii ama magakoragwo marakua indo njũru na ciĩthithi na ciĩ magigi. Wakoraga mũndũ eyohete nyoka njohero, ũngĩathinĩkĩrĩte nguruna na gũkũ, nĩgetha ũka gwaku akwĩra kũu nĩ kũhanda indo njũru agacirekia. Na tũkĩririkanio ha o wega, na ti ũndũ wĩ nduma-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩ ũtheri-inĩ, atĩ no nĩ maroka mathiko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrathikanwo. Hĩndĩ ĩrĩa tĩri warĩkia gũikio irima-inĩ na mahũa mahandwo, onake nĩ ũka kwĩhandithia ihũa, nĩgetha atige handa indo njũru, matumbĩ na makorogoca na njuĩrĩ cia mũtwe, nĩgetha oke auge atĩ kaburi-inĩ kwanyu nĩ kwahandirwo indo njũru, mũthikũrie aheo ihinda aruta igongona, nĩgetha mũrĩhio mbeca nyingĩ, na ndũngĩkararia tondũ nĩ gwathikũrio. Mũtungatĩri agĩtwĩra haha, ona no ũhote kũrutĩra igongona, ona no ũgũre ibati rĩa kanitha, no ũgũre cuma ya kanitha, no ũgũre thimiti wa kanitha, no ũgũrĩre mwana wa ngoria iria kũrĩa. Rĩu nĩ igongona waruta, tiga gwĩtĩkĩra kũhenio. Ndiũ ũmũthĩ atũreheire kĩ? Ngwenda ndĩmũhe ihinda nĩgetha atũgeithie. Wona arĩkia gũtũgeithia direct kwa ibada. Karibu sana. Asante. Nĩ ngoretwo ngĩigua thithi mũno nĩ andũ arĩa marakua nyoka. Andũ acio rĩ, no Ngai nĩ egũtũteithia tondũ na ithuĩ twĩkuo tũrũgame ithenya-inĩ na tũtigwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai ũcambicũro. Very true. Rĩu rĩ, itanamba kũgeithania na itanariga ũndũ wothe rĩ, ndaigua ndateithio twambe tũhoe. Uga tũhoe? Tũhoe. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtĩa baba na ndakwambararia mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũndehe mĩtambo-inĩ ĩno mwathani, nĩgetha njarĩrie andũ aku kiugo. Rĩrĩa ndĩrĩga haha mwathani, ithe witũ nĩ ndarĩirie andũ baba, nĩ tondũ nĩ kũgĩte na anabii a maheni, ithe witũ arĩa mahanaga ta maragia ma no maragia ũhoro wa maheni. Nĩ mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mwathani, ona amwe tũiguaga magĩtũhũrĩra thimũ, tũkaigua nĩ makinyĩte mũico, na angĩ magakinya handũ ha kũnyarara ndungata,
ona kunyarara uhoro uria mwega Jesu kigongona kia matu-ini ndaguthaitha ukaithe witu ni tondu ndwagite aku aria witigiirie mangiaria uhoro uyu na ma ni tondu manio ikuraga andu ukombo-ini ni kuri andu mana waria makiethera gia kuria ona gia kunywa Mwathani ndoka mbere yaku andu aria othe meguthikiriria Mwathani ndukanareke umwe wao Baba akaingira mutego-ini wa kuhenio akaingira mutego-ini Mwathani wa gwikithio maundu maria matagiriire na riu Jesu kigongona kia matu-ini andu aya matwirораgira Ngai wa aria mari muoyo niwe wonire ari wega matwiroragire na ithu tumaheage uhoro ni ndaguthaitha kwi mundu twirororeire Mwathani na ari gitanda-ini Jehova ndakuhoya mutamburukirie guoko gwaku o kuria kwina hinya na uhoti Mwathani tondu ritwa riaku Baba rina hinya na uhoti wa gwika maundu mothe ni kuri andu maratwirorera me mabururi ma nanja Mwathani angĩ nĩ magagĩrwo kĩhoto kĩao ithe witũ magatecekera me mabururi mogeni Mwathani ndakũhoya ũromaririkana ũromeka maũndũ mega Jehova ithe ndũrakĩmenya nĩ kũrĩ mũndũ ũnjĩroreire na nĩ aracaya Baba nĩ tondũ wa kwaga maratathi Mwathani ndakũhoya we ithe witũ bondi ĩrĩa ikaraga thĩ nĩgetha ĩthondeke maratathi ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o tũrĩa tuhoete na angĩ matarĩ maratathi makagĩa ona ũrĩa ũtarĩ ithe witũ na nĩ anjĩrĩirie process Mwathani ithe witũ nĩ mekũgĩa nĩgetha marutage wĩra mena thayũ Baba ona gĩkeno Mwathani nĩ tuonetie mo me mabũrũri matiganĩte ithe witũ ũrĩa mahinyagĩrĩrio ona kũngĩ maheagwo irio cia matigio ona kũngĩ ithe witũ matiĩtĩkagĩrio kwaria na thimũ angĩ marutithagio wĩra o ta ngombo Mwathani nĩ ndakũhoya Baba monagĩre kĩhoto Mwathani ndũkana matiganĩrie ũrĩa mathire gwetha mabũrũri macio Mwathani ndũkareke kĩrathimo na kĩmwe kĩao magagĩtiga bũrũri ũcio kana gĩgathiĩ na mũndũ ona kana kĩndũ nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ mbia ciao Mwathani ciũrĩire mĩrimũ-inĩ Baba ndakũhoya kigongona kia matu-ini kumagia no muthi twakanja kigongona gia kuria mbia twakanja kigongona kia mirimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai wa aria mari muoyo aria me kunene na aria me Kenya othe twamaiga moko-ini maku tondu mundu Baba ni kuri kiria kimugiaga riu Ngai wa aria mari muoyo uromateithia uromaiguira tha ni ukoretwo kihe ndumiriri na ngathiururuka bururi uyu Mwathani ndaguthaitha kigongona kia matu-ini itikire kwariria andu aku na kiroto kana kioneki nigetha Ngai mamenye ati ni mugambo waku na mamenye uria we urenda Baba ni tondu no waigire atiriri Ngai kinya hindi ria tugeka uria waugire niguo kahonia bururi uyu no honia mabururi Mwathani ni ndaguthaitha ta ndungata yaku ihoya riri Ngai wakwa ri rirokinyirira muthamaki rirokinyirira munini wake rirokinyirira muthamaki uria wari kuo ni tondu we wi Ngai tondu no waigire Baba ni ukwigocithia nao ni kuri undu urenda meke na riu Ngai wa aria mari muoyo urotuma moro ni toro utuku umwe wa mithenya ithe witu Ngai wa aria mari muoyo magithikiriria ndumiriri kana ukimariria na kiroto ni tondu we wi Ngai wekota uguo Baba ngumo no gociro gucokerera ni uraiga kwina muiyuro wa mai ithe witu urorete guka ni gugukorwo na thina ni gugukorwo na mukayo munene woi Ngai wakwa Baba ni ndaguthaitha Baba igwira bururi uyu tha Mwathani ndugatunina muiyuro wa mai o tore wekire hindi ya Nuhu ukinina andu aingi na kiguo Mwathani ni twaguthaitha Baba andu a bururi uyu Mwathani ni ngiri metikagio undu Baba hindi ria wekika Mwathani ni ndaguthaitha Baba mahingure ngoro na meciria nigetha mamenye mugambo uyu ti wakwa nie maina no ni mugambo umite kuri we nikio ndaguthaitha wetikire kuingirira wekota uguo Mwathani ngumo no gociro gucokerera kigongona kia matu-ini ndukae gutukirira Baba ona riu indo ciena goro ona riu muthamaki witu Ngai agagite ngoro Mwathani ni maandamano maria mari kuo akagaga ngoro ithe witu ni moritu maria mari bururi uyu twaguthaitha tondu ritwa riaku rina hinya itikira gututeithia
etekera gutoiguira tha teithia muthamaki witu teithia munini wake aria mamumete thutha mwathani uromateithia mahote kumunyitirira uraiga kwina kiuhukanio kiandu kuvuta mawira andu kuruta ite-ini mwathani ngai wakwa ni ndaguthaitha uromanyitirira baba aria othe mangiamukira maki nigetha meherie andu aria ngikihoto-ini kiao mwathani ni ndaguthaitha undu ucio utanakinyanira ri mwathani etekera guka mbere ni tondu wi ngai mwega wekota uguo baba ngumuro wocira ucokerera ndawa ithe witu njuri ni waigua uthamaki wothe wa saitani uria wihandaga bururi-ini uria wihandaga ihiko-ini uria wihandaga mawira-ini ni twaregana naguo na twaukania andu aya ndamehokithia ritwa riaku ria ri na hinya na uhoti aria othe megwitikia tokiuga ugitwiraga mwathani witikia utumaga maundu manene mekike aria othe metikia ihoya riri makiuga ameni mwathani uromahingurira njira ni tondu wi ngai mwega riu ni ngwaria kiugo mwathani gikonie hinya waku baba na uria wathagiriria maundu ndakuhoya ngai kiugo giki mathiririe baba utonga mathiririe kuhona mathiririe maundu manene ni tondu we wi ngai ngiaria kiugo giki nani etekera kuhuthira twenu na ndungata yaku kamburi ni tondu wi ngai mwega ritwe-ini ria ithe ngai ona ria murio na roho mutheru twahoya ona twetikia amen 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 amen. Asante. Karibu. Asante. Yes. Thank you muno. Tugaga kuhoya no kwa kungituma. Wairo iria wendo wa mwathani. Na ni hoyaga na ruo ruingi muno. Ndamenya maundu maria ngai akoragwo akinjariria na maundu maria aranyonia no ndu ria gucoka gwikika. Maundu mau igwa tukihoya ugaga ameni ukamukira. Mundu agega kuga ameni ni kuga no waregana no horo cio ona kanitha-ini gukihunjwo kwiro mwathani agoco wage kuga ameni kiroho-ini ni kuga we ni ureganite na uhoro ucio ti wama ameni ni kuga uhoro ucio ni wama ni gutuike guo uhoro ucio ni mwega warega ri akimenya we wa mwena uria ungi riu umuthi ndie na maundu maingi ni matoni nyonete maundu maingi na ndimaritie gukuna nyaniriire biu ni njitikiria thie kiugo-ini kia ngai ite na maundu maingi na andu andi macokerie ngatho tondu wa gukorwo makinyitirira mundu gwito kamburi na nikio kiigaga ni ngenaga muno ona hau ngai agukinyitie na ngakena muno ni ndiracerete kuria kwanyu na ndirona andu aya ni a ngai uguo maguteithiririe gwaka kigongona kiu na njira nene na haria hatigarite hau ndironire hatigarite ni njui ngai ni egwika maundu ngai akwarahura mundu oro umwe kigongona kiriki na ndiga kamburi he undu umwe makagia na unjikiraga kieha tugikarikia kwaga kigongona no tuthi miaka na miaka no kirabu gitige kiro harambe giakagwo na ihenya muno na giakagwo ni mundu ucio umwe na ngumakie muthigiti nduri wekiro harambe na ndwakagwo ni andu eri ni mundu umwe wirutagira kabendie indo ciake ciothe ake muthigiti na arikia acokia uhe uturi uheagirwo uhoyagirwo njiaro na njiaro ciao mature hau no kwa ngai mundu agikaiga ni gwaka araka no wambire akorwo kahacoke na thina nigetha ige ni ngwirutira nigetha menye kana murimu uyu urangia oi reke idutagire ngai magongo kinya hindi ria twina gikeno tondu ukorwo hari undu ukenagia ngai ni riro raruta indo ciaku ona utari na mawathe utari na mathina tondu no urute ria wina thina wonia ngai wa muhe tondu wina thina tondu ni wenda gwikire ndungikomandi ngai atireke nguhe milioni nigetha unjikire ndungimukomandi na no uture uheanaga na ngai age kuigua na ngai agukirire na ni tukuona uria akirire Ayubu koguo ngai witu ni akiraga ona no wike maundu manene na akire no ni kaundu kuri kaundu kamwe tu ungika kanini muno aturi aririkana na heru borugaga atireni kurathimo kwaja kurathimo ni igongona ria ngoro ya biri tondu arutire maguta magikenia Jehova nyumba yake kirathimo na irathimo cia iguru na ciana ciake iguturai rathimagwo ni ngai umuthi uyu ungithoma Ahibirania yugaga igongona ria riarutirwo ni habiri ona akuite umuthi uyu ni turaga riaragia ni kuri andu marutaga igongona ritari ria gutura
kuri mundu urutaga igongona tondu wa gathina kau enako kuri mundu urutaga igongona tondu ena runi na nä eriro mweri å ngä nä egåka gå taho no rä rä arakuaga runi ndarabataraga ngai hau no kå rathimo nä igongona rä a habiri å nä tå rä na habiri mangiuga ta imagine kamburi mbia nyingä irengagwo nä bengi bå rå ri å gatangatho kwä na ng'aragu ndångä ruta mirioni 1 yaku wä kä re mä tu å thiä na gå kå må rang'a å thiä na gå kå Nyanyuki å kaheane irio å ikarä te å guo onage cikomaneire hau arä angä maracindana ndä ronire kinya social media andå magä cindana ngona etagwo atä Eric Omondi magä cindana na må ndå gwä tå Sonko å yå akaruta ciake ciharagania nyåmba nake wewe ni bure sana wacha ni kuonyesha wewe ujui pesa ni nini uyu ungi nake akaruta riria turacaya turoya kigongona tugwakathia no ni atiriri ni kuri andu ona mangitonga atia na ndinakiuga ni acio ngai ndangimetikiria make kigongona na rikio kigongona kira turaka kia milioni 40 na twarikia kamburi ni turaka uria ngai anjariirie nie niguo gwika ngai anjiririe twara ndumiriri ni ni njui uria gwika akinyuni uria kigongona gigwako na akinjira njake nyumba cia andu akuru kugu twarikia ni turambiriria gwaka nyumba cia andu akuru ta imagine unyitite mbia ciaku ukaiga nyumba iyo ni ni kwanjiriria atumia acio akuru mahoyagire ku thini atumia acio akuru matarage ciana citu atumia acio akuru mariage na makanyua makarero iritu kuma yuhageria tumai magatwara oro bafu atumia acio megutura bibilia-ini methaga kiugo ya gutwara airitu aitu tondu ihinda riri turi kwina mathina maingi muno na morito maingi Euri nitukiri na thina ucio no Ngai ni egututeithia nituramenya ona haria tutigitie gwaka kigongona no Ngai eguka tondu tuthiete wega no ni kuri na mundu taru guturaheiro cuma ni muhindi ni kuri na mundu tiga ni muhindi Ngai arahuthiire muhindi ucio na cuma tungiriha Ngai arariria mundu hoyaga ng'ombe na andu itu kwi mundu ngiuga cuma icio ciothe ni kuriha kwi mundu ngiuga mabati maria marekiro nenie gwikira kwi mundu ngiuga ite iria ikiro kanitha nenie kagura kwi mundu ngiuga macini iria ikahuthika ku nenie igongona riu rihane ta ria habiri riture rikwaragereria tondu kugura macini cingire ku macini imanicaga mugambo kugo mugambo ucio wakinyira andu mahonokari wakinyira andu magoce maugiririe gikeno kiu Ngai agakirehe mucie waku kugu ni kuga mugambo ucio urotura nake Ngai gutiri hindi akaga kwaria na mugambo iguru rigie muturira waku kugu ni ngwenda kwira andu ona okorwo to kigongona giakwa kira ndiraka ona okorwo to kigongona kira muraka ni wega andu mundu ethe ndungata iria yaragia na manaroho tiga aria twaragia hindi iria maratunya andu wethe ndungata imwe yaragirio ni Ngai mundu no nginyite gicunji kiu ehinge muthenya umwe kana iri agikurutira igongona agikwambararia mundu wa Ngai ni kuri kinya igongona ria guthunguthirio maundu andu ni maregire magongona maguthunguthirio na unjiro na kana thimu he mundu wa kuhura agakura ni ngwenda igongona ria guthunguthirio maundu gutiri no ni atiriri na kuirabu-ini na maundu maria mangi andu mena kio muno kia maundu kirabu-ini andu manyuaga njohi maroranite no makanitha-ini turathoma tugukaneirio tutiri na wendo na rwimbo rukaiga atiri andu aria a Ngai muru wa Ngai augire andu aria a muhiriga wake ni aria maiguite watho wa ithe na makaurumirira ni kuri andu maiga ni mendete Ngai na ni mamui no ti a muhiriga wake andu a muhiriga wa Ngai ni anini muno ni tacio rona marakugurira murango gekira kanitha ni tacio rona maratugurira lori ya mahiga mundu akarehe ngiri yake igana hau tugaka kigongona tondu ni a muhiriga wa Ngai ni kuri andu a Ngai na andu mendete Ngai no ti a muhiriga wa Ngai ti muhiriga wa gwika maundu maria mega
ona riria muraremererwo kanitha gakurira nyeki ni gukena makenaga ona nimekuhura mbica mathi mawaikie Facebook kigongona giconorithio no gutikurio nie ni njui atiriri ni kuri hindi Ngai akiraga na ni kuri hindi aragia mundu wa Ngai ndakirire Ayubu akirire ki ta ubone thino ibuku ria Ayubu na akimuconorithangia we tondu gutire handu amuthapotire hau Forte Ayubu Forte tuone ni ndikiri uhoro uria urenda kuheana ni uhoro mwega tondu riri no haha Ngai akireire mundu ugwito Ayubu yes na Ayubu ri endete Ngai muno kinya kundu Ngai amurutagira uira akaiga ndari ona mundu murungireru mukinyaniru mundu rumetio thingu ta Ayubu no na rumetio thingu Ngai ni amukireire na tikuga kuhonoka gwaku no gutume Ngai arie tondu we ni urenda arie tondu uri honokete ni kuri maundu kaburi mare matumaga Ngai arie ni kuri maundu mare mundu ekaga magatuma Ngai aririe family magatuma Ngai aririe biashara yo magatuma Ngai aririe ciana ciaku magatiga njohi uraiga ni andu aigana matwarito Rihabu na no ya wira wa buri yatu ugaruta 300,000 100,000 no ni kuri na kigongona gia kana ngirisho magana kigongona kiu giture kiaragiriria ciana ciaku kigongona kiu kigarure mwana ucio njohi icio ithire no Rihabu rathi ukahuthira mbia unaima agacokerera njohi riu hari ni turakiona Ayubu ona ari muthingu ni akirire kaburi tikuga Ngai ndangigukirira tikuga ati ona ndi muhunjia Ngai ndangingirira no akire no ngirona kinya andu aingi maremetwo ni mahoya muthenya wa umuthi ni gukiriro makireiro ni Ngai mundu akahoya agathi kwa Reverend Maina agathi kuri ucio ngi agathi kuhoya kabethi mutugatiri wa kabethi wa kuria Njiru akaima hu agathi guku mwisho no mundu ucio arigagia naki gutiga kanitha gutiga kuhoya na bathiri athomaga kanitha ga TV-ini Sunday agikorwo hatire gitumi na bururi uri gukorwo ringi gutire kanitha Ngai no agikwa understand nundu ungikorwo wi yaha Nairobi ari angi maroria kanitha ngiuma naku mathiage no we wi nyumba tindomaga ka TV-ini gutiri kanitha Biblia-ini ya TV gutiri ona ithure tuka mitambo-ini teno twaria Sunday tumagiriria andu rucini tugacoka tugathie kanitha au Jesu wiroragira TV-ini marikia mathiaga kanitha-ini ukiuga ati we gakurutagira kinya muhothi ni ndo ndutagira hau ana gutinda ngethi na ni kuru kinya mundu kuma ria corona yathirire ndari acoka kanitha tondu aturaga ethaga gitumi kigwatio kire kingituma atie guthia nyumba ya Ngai no wakigeire ugunikite naki na kaburi uri njetekeria njuke haha njari uhoro wa miaka 70 uria thu ciarumire Jehova na ke Ngai akimarakarira o miaka 70 gukurira mundu urakarirwo ni Ngai na ringi kurakarirwo miaka yake yothe na miaka yetambirire kinya ciana ciake ni kwaga gutia Ngai na kwaga gwika maundu maria matumaga Ngai arie haya Ayubu agikiriro ri akiri muthingu biu ni muno mundu yanyaririto mwiri wake ukayura ironda mundu yanyaririto ciana igakua mundu yanyaririto akarema gukinya ni guthie utonga wake wothe utonga ari na munare mutongu ari na ngamira 1,000 Biblia gitariria uhoro wa Ayubu utonga wake ri mundu ucio ari mutongu ino ari mutongu ta imagine we gitonga Ngai agukiriire digiri cia migoma cia kiri 6,000 ta imagine we gitonga wina nyumba njega wina ciana thaka no Ngai agagukirira kinya kwina merimu ndithiraga Ngai akirire ki actually na mandika mauga gutiri kuonekana airitu athaka ta Ayubu mari athaka mani mugo mandika mauga nginya umuthi yes no ni atiriri Ngai ri undu ucio ri ni aukiriire Ngai no agukirira we muthaka Ngai no agukirira we no tonga tondu tonga-ini waku
ndwari wa kugocithia Ngai utongaine waku wari gwikenia na kuonia ciana uria wacietheire ona ukagurira kinya ciana ngari matoi gutwarithia ngari mamenya gutwarithia ngari ye hau no kwa Ngai kigongona kiria kiaragereria ciana kigongona kiria kiriukagia maundu kigongona kiria kirehaga thayu thiini wa mucii taru iko nyingi irathira bila sababu very true tono meci mingi ndiri na kigongona maturite muhothini na gicunji no ni kuri maundu ma kuhanda kihiko ni kuri maundu mara matuma muthuri kinyambururukite athie kwaria kona hane ndahitia agacoka thi take tuone mundu gwitwa Ayubu tondu ndikwenda tuikare muno tuone ndiria atetagia Ngai yes maranagiria na Ngai yes amucokagiria toguo turaraniria na yes Ngai tu akurio ciuria Ngai oraganaga na guti mundu ngimuria kiuria niguo Ngai atumaga kanitha thire na gutiri mundu ngimuria kiuria aconorithagia mundu wonaga kinya ngari mundu arinukire na family andu acio marathire na barabara othe kaburi na gutiri mundu ngimuria kiuria ni atia tungika nigetha maundu maya matigatukore no kinya tukoragwo na magongona magutwaragiriria kinya thabari iria tugathi 2030 ngokiria andu tari kwa ngoma kwi mundu rutite igongona kinya ria 2030 ni kwa ngoma ature sawa kwi mundu waheanire nyina igongona ri ruo kwi mundu waheanire mwana wa irigithathi igongona ria ruo nigetha ture aragirio ni igongona riu no kwa Ngai igongona ria mundu arutaga ni hindi yo we murwaru hindi yo we gitandaini waruta igongona rithiurukiyo hau gitandaini ukirikia kuma ku waheo dawa wakinya mucio gacokio kuo kana ukaigwa ni urakuire no ni kuri maundu tungika makahutia ngoro ya Ngai nake Ayubu thutha wa guturia uthingu ni oririe Ngai ciuria nake Ngai akimura riu kihariria gucokeria na ndenda kwira mundu ya hatiriri wi otetete muno ukona ta gutari Ngai ukona Ngai taikarite Ngai ari okuo Ngai ni ahonagia Ngai ni ambararagia kiria gitumite agukirire ri ni kwaga gwika maundu maria matumaga Ngai aririe mundu na rikio ri ukagukwariria tondu Ngai kuma tene ri aturagekaga maundu riria kurakuo ri aturagekaga maundu hindi ria kurari na korona andu makiinuka gicagi andu magithina kuri andu marambatagia ngorofa niguo ni ngorofa ni irambatirio muno ni muno ni ngorofa irambata kuri andu maraguraga ngari kanitha igithira kuri ingi irambataga koguo Ngai kuma tene ri ari okuo na aturagekaga koguo thikanitha gwaku ri ona kunoga ni kiugo kia Ngai ri kana uire ngoro ni uhoro uria mwega wa Ngai ri ndunagunika kaba guikara kwa Ngai na weringiririe ona akira ri Ayubu ndeherire kuo aikarire oyokete Ngai ucio ati muthenya mwa mithenya ni akamuteithia ona we hoke Ngai nduthomere abota imwe irauga atiriri namba cia maguru ni 644 aria mena kirikaniro giki turathoma irauga atiriri ninge Jehova agicokeria Ayubu atiri uria ukwenda kung'otha ri uria ukwenda kung'otha ri ni akiga riurane na mwene hinya ni agariurane na mwene hinya we ukwenda kung'otha ri gariurana nanie we urona tari mbia ciaku ri igukinyetie hau ri gukorwo ina mucii mwega urona tari we nduri na time ya kuhoya nduonaga kinya ndagika ya kuna maru nyomba gwaku wire Ngai ni wega wire Ngai thabari no nitakuhoya witikire kundongoria no riria kwagia mathina ugaking'otha maundu magakurituhira no Ngai arakiuga atiri uri ukwenda guking'otha ri ni ang'othe uri ukwenda kugariurana nani ri no ego kwa ndo magariurana no romenya ni kwirorerwo it's your own risk goga ulipe usikojoe hapa it's your own risk wenda kugariurana na Ngai ri wegariurana nake uri uraruithia Ngai ogo wenda gwika weka waigwa ndukuhoya ri ikara we waigwa nduguthia kanitha ri ikara tiga yes we kigothe ati urang'otho kinyo gathiaga kwiraga andu ona ugithi kumutungatiri ni hoete Ngai arakwira ng'otha thina mbere na kung'otha hoete nganoga hoiro ndutiro magongona ngano no menya ni Ngai uria Ayubu uria uraruithia Ngai tani acokie ithatu ikauga atiriri hindi yo Ayubu agicokeria Jehova akiuga u nie ri ndire bata ona hanini igwe
ngũgũcokeria atia ndehumba kanua na guoko ate kwaria nĩ njarĩtie rĩmwe na ndiona wa gũcokia nĩ anja gũconoka ĩni ndĩ nĩ anja rĩu kwĩona ĩni ona ngakĩaria kerĩ na ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro ekĩhuhũkanio-inĩ akiuga atĩrĩ mborũgamĩre hau yes ha nĩ tuona mũndũ wa Ayubu ũgwĩtwo Ayubu yes nĩ anja gũcokeria Jehova nĩ anyiha nginya ehumba kanua tondũ rĩu ona ũrĩa areka rĩ ndũgecirie ũraga gũthiĩ kanitha kana ũratetia Ngai kana ũrona ta gũtarĩ Ngai nigetha wĩna hinya ũrĩkũ wa kwĩhingĩria maũndũ mau ũremetwo ũtanagĩthi kwa Ngai rĩ na githĩ ndũngĩakĩhingĩria rĩu Ayubu rĩ ciugo iria aigua arĩrio nĩ Ngai rĩ aiga nĩ ndaconoka na nĩ mahena mũndũ wagĩrĩirwo gũconoka we watigire gũthiĩ kanitha na nĩ wonaga ta ũiganĩire mũno niĩ nĩ ngũkwĩra conoka mũno conoka nĩ ngũkwĩra conoka mũno haibika tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka ũconoke kanitha ĩyo watigire gũthiĩ wĩte atungatĩri moke gũkũhoera na ndĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũthũire kanitha mũndũ ũthũire atungatĩri agacoka ageta mũtungatĩri kana akahũrĩra mũtungatĩri thimũ amũhoere na no makamũthika ona handũ ha kũgaya kĩrathimo rĩ ũgayaga kĩrumi tondũ kĩu wanyararire rĩ gĩtingĩkũrathima ndũngiuga atĩ wanyarara Reverend Maina atĩ tondũ wĩna mũtungatĩri ũngĩ wa Mombatha kĩu wanyararire haha rĩ ona rĩ ũgathiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ ũrĩa rĩ ũtakaruta igongona rĩa kũhera rĩ wĩra ũcio wothe ũgatuĩka wa tũhũ koguo kiugo gĩakiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũng'otha nĩ akĩng'othe nake Ayubu rĩ rĩrĩa aiguire ciugo icio rĩ agĩconoka mũno hallelujah amen mũgwanja kauga atĩrĩrĩ rĩu ta ĩhotore ta mũndũrũme neno wĩhotore ta mũndũrũme nĩ ngũkũria nawe ũkĩmenyithie haya inyanya nĩ harĩria ero ehotore ta mũndũrũme yes nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ nona kinya ateti nĩ kũrĩ hĩndĩ mabataraga Ngai mũno ateti aingĩ mabataraga Ngai hĩndĩ ya gĩthurano kũrikĩra na kũnyiha na hĩndĩ ĩyo matiĩgaga kanitha-inĩ na gũtirĩ kanitha ũngĩ meta mage gũthiĩ na kũhotha na kũgũra mabati na kanitha nĩ yarĩkire tene na mabati kwanja hau nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ kanitha iria ciakirwo nĩ Kĩbakĩ ikĩrĩka rĩ na irakorwo nĩ Uhuru ikĩhĩka rĩ no cio matũraga mathiaga nĩ ndakora mabati 40 make we ndũrona Ndoke mahiga rorinya nyũmba yarĩkire ndũrĩa mbeca iruta atetoka tũkĩrehaga indo citũ kanitha ciakirwo nĩ Moi no cio irakirwo iria ciakirwo nĩ Moi no cio irakirwo nĩ Kĩbakĩ na no cio irakirwo nĩ Uhuru no cio irakorwo rĩu nĩ aya mekuo akaire itarĩ ndĩku akaire itarĩ ndĩku wone igongona rĩu ũrĩa rĩaragĩrĩria mũndũ na andũ arĩa he ũndũ ndamenyire ti kanitha ciothe ũngĩmeta mathiĩ na handũ hatarĩ ũingĩ wa andũ gwaku na kwĩna andũ anga 40 rĩ andũ 20 gwitũ gũkorwo kũhana ũũ tiũkuga rĩu ndĩragĩtaranga tũkorwo tũrĩ andũ 3 niĩ na ciana ciakwa matingĩũka mũhothi no niĩ hothaga ngacoka ngaũrĩa oni mendaga kũrĩa kwĩna andũ aingĩ niĩ harĩa amwe ndanahũrĩra thimũ manjĩra Kai gũikarĩte ũru mũno no Ngai agĩkandeithia nĩ ngoka na no kuma hĩndĩ ĩyo wamwĩra harambĩ nĩ ta mĩeri 3 mbere ũtũraga muonaga harambĩ aikwĩraga ngena ciana ateithia nga cia children home mũthenya waku wakinya na tu waku no wagwakĩra Ngai tangĩonekana ningĩ nĩ kũrĩ andũ agirie gwakĩra Ngai ũgĩkona weta mũndũ rĩ akarega gũka rĩ ũndũ ũcio nĩ mũgirie. That is the point. Ayubu agĩkĩrwo wĩhotore nĩgetha ngũrie ona rĩu ndũgagĩrĩirwo wĩhotore tondũ haha hena kĩũria ũrorio nĩ Ngai gĩkĩ kĩrauga atĩa kĩroria atĩrĩ namba 8 kĩhoto kĩrĩa nduaga maũndũ na kĩũri githĩ no ũgĩkĩrarie kũraria nĩ ta kũhũthia ona ũngĩrĩra hũthia nginya ũhoro ũtũra reke ndĩkie niĩ githĩ wandua mwĩhia tuagĩra Ngai nĩgetha we ũtuĩke mũthingu no menya hau rĩu nĩ gĩkuũ atĩrĩrĩ arenda kuonia Ngai we nĩ mwĩhia anga
anga wahota kundunya kihoto njuge uthiege kanitha na ndurathi ugitunyite Ngai kihoto no kenda gwitua we muthingu we ni wagereire muno na kaiga atiriri mutuire uria Ngai atuaga maundu naguo na niho riu ndenda tuingire tita wa mundu wa guku thi ni kuri mundu kamburitaru ni njui wanagiginyana muno ugietha ni kuri mundu ugite hatari kugiginyana tondu Ngai araiga atiriri we ni otuaga maundu kamburi wanarwara malaria ukanywa dawa ukahona na ni kuri mundu warwarire malaria macio agikua tondu ni Ngai otuaga abo matwarithie ngari na ngi matigatwarithie Ngai ni otuaga abo maikare korogoco na rege maikare muthaiga riu ni kuri na andu mendaga kuonithia Ngai ni ndiagiriro guikara korogoco ni arethera Ngai ihoto cia kumuonia nie njagiriro gukorwo ni kindu kina aratua Ngai mwihi na ni kiru na kinya tungatiria ingi marathi gwetha Ngai cia kuingihia cirika kanitha tondu ni anjia kwethera Ngai kwaga kuona hinya wa Ngai mwihia amutwa mwihia ni anjia kuona Ngai uyu ri ni araikara muno ndarandehere andu kanitha ndirenda ihure no ni atiriri ono ture gutiri kindu kamburi ukegwatira na wakabethi aigue ekuria njiru gutiri kindu ukegwatira Ngai we mwene atatuite very true ni kuri ndi tutare nguo cia gucenjia na twaikarire oro Ngai-ini tondu ihinda riu Ngai ni atutwireire ni ria guikara uguo o toria Ayubu nake atwireiro ihinda ria kunyarirwo ihinda ria kurwara ihinda ria kuragirwo ciana ni kuri mauru mangi mokaga kamburi no ti ma saitani andu matura maikataga saitani ona saitani ndariria ena gukombucia ugatuma kinyoke na ndagukaga shuguri ai macuguri ingi no ni tondu Ngai ni otuite ri ukihoya ri na ni otuite uikare uguo ri ukihoya ikaga atia uigataga saitani koguo ni Ngai ureta saitani kunyururia Ngai ukimwitaga saitani na wi mutungatiri ukiugaga ngome no twagukuma weino wale tolea Jesu murimo yo ume yangekorwo ni Ngai otuite urware uguo no kinya tuke haha tufundithia andu fata wa mahoya na mundu akihoya uri agereiro kuhoya ni kuri muhoere ungihoya naguo Ngai akurorage onage wi kirimo kiuru muno wetege Ngai saitani Ngai niwe otuaga maundu na ni otuire njuki omuthi na ndenda kuomereria mundu wi aha maundu no makurituhire muno na no wage njira andu anyu maguthinikanie andu anyu magutunya indo cianyu kana igai riria muheto ni aciari no ne kwenda gukwira atiriri rutai cira igoti-ini tondu Ngai ni otuaga tiga kurwa na amuru wa nyukwa we nawe urenda gutunya ario a nyukwa aria nyukwa tiga kumatunya tondu na wa matunya kamburi ri Ngai atwa indo ici tiga kwagirira ikaga kwagirira kinya njiaro ciaku ni ndakwira Ngai ni otuaga muiritu mucongia kahika muthaka gatigo hau we wanyururirie neighbor no konaga kinya githie ciana ciake ni ire mbogoro no ciakuithiaga wega na thutha mahana gite gia kinyuthi magithie ni kwagira wa maroro uguo ni waitura ni kuikaine gwaku kuria na kemena riri muno airetu athaka muno ona ni kuikaine kwanyu ni kuri ngeti no kwa neighbor no hari ongenda kuingirira ni Ngai otuite ni Ngai otuite ini niguo ma ni Ngai otuaga kwanyu ni kuri tangiria mai ni Ngai otuite ndukana tithekerera mutungatiri tondu ni uraikara muci munene na mutungatiri rekara nyumba ya mabati ni Ngai otuite tondu ihinda riu ringi nduyu uria Ngai egutua na fashion ire wakite nayo Ngai riria kanduira ndigaka no na fashion iyo wakire nayo ngaka nengi kinye kumakie kinye wanje kuga kaba ingetereire tondu Ngai otuaga tuhamo mundu wa Ngai nukihunjitie tia kwiringiriria kanitha utari mwite ona weringiriria Ngai atatuite kindiria kwanyu ni wira watu andu a Ngai no na kamusara kau unyitaga niko Ngai atuite unginyita munene kuri ucio ni ukuguruka ni ukugukua ona
ndore wona mundu acurĩtie kaĩ kambũri taronire mundu tũrahoya nake ndikumũgweta rĩtwa kĩmwana kĩao rĩ mena mbia biũ no brother yake rĩ brother yao rĩ akorwo nĩ aranyua njohi akorio ũkwenda tũgwĩkĩre atĩa ũtigane na njohi no ikare maica marĩa ũkwenda akaiga we ekwenda kũgũrĩrwo rori no ndoraiga kwenda kũgũrĩrwo rori rĩ ona mũno ndaragũrĩrwo nĩ ũndũ wa njohi tondũ nĩ era nyina nĩ kwĩyũraga rĩu athaithagwo atige kwĩyũra kĩrĩa ũkwenda rori nĩgetha ndũkeyũrage akiuga kwenda rori igĩrĩ turera na andũ makĩrĩ na mbia rĩ mweri ũgĩthira rĩ ici turera cia gũrũ kwanja atirĩ ya roni kasi ciarĩkia kũgũrũ ciakinya Nairobi ciarĩkia gwĩkĩrwo maũndũ mothe ciarũgama rĩu kwanja gwetha wĩra mwanake aitire mũthenya ũyũ ta gũtirĩ mwanake ũngĩ ũkũhũthĩra rori icio tondũ nĩ Ngai ũratuĩte tondũ nĩ Ngai ũtuĩte mwanake eyũraga mũthenya ũyũ ũngĩ Kai mwathani atũragĩra nĩ kwĩyũraga andũ acio nĩ ũru mabainarĩ matigagĩra nĩ kwĩyũraga kaĩ hatarĩ ũmwe ndĩrathikire na Mũrang'a nake arecuririe aranorete rũhiũ mĩena yerĩ arainũka arathiĩ kũnina bamĩrĩ Ngai mwega makĩrũa nyũmba na mũtumia rĩ kana karoka karaikania mũrango akiuga nĩ kũgĩra rũhiũ bedroom akiuga nĩ gũka mũtumia arakorwo nĩ ora arendaga kũraga mũtumia arendaga kũraga ciana na akandĩka marũa tara maũndũ marĩa andũ na nĩ mũhonoki igwe nĩ mũhonoki rĩrĩa aronire mũtumia nĩ ora na gũtina hingo ũrĩa ekwendaga rĩ arecuria nyũmba-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara tore mũndũ gwĩtwo Hafiri ekire gwĩkaga maũndũ mamwe wetereire Ngai o ũrĩa ageka na igongona rĩu tia gũkomandi Ngai atĩ kinya wona nĩ ũrutire mũno na Ngai nĩ aikarire mũno agĩgoka ũkona Reverend Maina titararĩrio nĩ Ngai ũngĩgĩtunya Ngai kĩhoto gĩake atĩa kĩrĩa tuaga maũndũ nakĩo tondũ Ngai rĩ athaga athire thamaki itikaingĩre neti-inĩ hĩndĩ ya Petero ikĩaga kũingĩra kinya rĩrĩa okire agĩtua cingĩre ndĩrenda kuga mũthenya ũmũthĩ Ngai arogũtuĩra na ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte mũno na handũ ũtarĩ tũrahutia kĩende rauga atĩrĩrĩ anga we ũkĩrĩ na guoko ta kwa Mũrungu nawe rĩ wahota kũruruma rũga hau hothe ndĩrenda tũthiĩ harĩa rĩ haha rĩu rĩ tabara nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nguo rĩu tabara tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno mũndũ ũyũ Ngai arera Ayubu tondũ nĩ wenda kũnjagĩra kĩhoto rĩ rĩu tabara nguonia maũndũ ma kũgegania tabara wone nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nguo ndũthi na mbere ĩyo ndombire hamwe nawe ĩyo ndamĩũmbire hamwe nawe we watuĩtwo kombo hamwe na nyamũ ĩyo ĩni tia kuona ta wĩ wa bata ũtiganu no gwĩciria na kũinũkaga mũciĩ na kwaga gũkorwo na mũting'o maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũkĩrĩ ona ũthiũ ndĩmĩhete o ta waku no wayonga ũmba wĩ kĩũndũ gĩa gwĩtigĩrwo tondũ ĩna maniũrũ ĩna maitho nĩtũhanaine na nguo haha ndĩrore kinya nũgũ ũrĩa ĩkorwo ĩhana ũnjĩtire indo nyingĩ ĩna maniũrũ nĩ ũkarora nũgũ wega ĩikarĩte thĩ ũguo wega na nĩ kũrĩ nũgũ njerũ na njirũ nĩ kũrĩ andũ erũ na nĩ kũrĩ airũ na gatagatĩ-inĩ no Ngai agĩtua ĩgie mũting'oe na rĩkorwo na magũrũ mana nĩgetha rĩu nawe ũngĩkuruma rĩ ũkĩrĩ na magũrũ mana nĩgetha ũtiganu waku na nyamũ nĩ meciria na mũting'oe akĩrĩ guo kũngĩ tũtigithanĩgĩtio na kaũndũ kanini ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ tũhana ta nyamũ ũrĩa ikuaga atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya irimũ cia mwĩgano na marũmĩrĩri nĩ mamagathagĩrĩria rĩu nĩ wakĩona eno tarora rĩkia ĩyo ndombire hamwe nawe ĩrĩaga nyeki o ta ng'ombe igue ĩrĩaga nyeki o ta ng'ombe nĩkĩ gĩatũmire kambũri kũgĩe ng'ombe cia gĩthaka na cia mũciĩ Ngai agĩatha imwe ciikarage gĩthaka agĩcoka agĩatha ingĩ ciikarage mũciĩ na tũcirorage na ĩgĩciara wĩ hau no ya gĩthaka rĩ ona ndũmenyaga ũrĩa yaciara Ngai akĩmĩatha nĩyo ĩrĩkaga maũndũ na nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ
Ungirora horo uyu ri tarora digiri funda iratukuira merigo neka uro muno ucoke urore wa boy mucora etwa mucora murindu no wa miathire mwiri wayo ugie na micora mithaka no ngai agicoka akiatha funda na ikara na rangi uyu umwe na turage rorago ndigathi nekohago na kinya na mukanda nigetha ndigathi no aboi murindu ucio ri ngai yake watha niguo uriroraga niguo riikaragia na wiikaragire weru-ini na wiyonagire gia kuria o kuu weru-ini na nikio aratwira atiriri ngai athire nguo na we ni uyi nguo biu ikaraga mai-ini no ni atiriri hari uhoro wa kugegania muno ha kamburi we ndungihota guikara mai-ini ng'ombe ndingihota guikara mai-ini funda ndingihota guikara mai-ini no ngai agiatha nguo ikarage mai-ini na riria yathi thi nyumu ri ikaiganagira iri o kuu thiini nyumu na ni undu kakumireria mundu wa ngai ndimwire atiriri angikorwo ngai tathoma wega hariki nigetha tumeho tondu naiguo horo ucio ni wanjia kundia riu ri tabara nyamu iria itagwo nguo iyo ndombire hamwe nawe iriaga nyaki o ta ng'ombe sigitine kauga atiriri rora ukandiru ukandiru witagwo ukandiru uria inaguo njohero na hinya uria inaguo mikiha ya yoda riu thikiria 17 ina ugochi muno tondu rauga atiriri githita kiayo igikihania no ta mutarako no manita nina mbere tugakenere hau muno tuthi na mbere igikihania thi na mbere Riri wari ko turathoma atiriri ke tuthome haha chiero ngatia chiero chiayo ikinditwo ta mihindo mahindi mayo mahana ta miferethi ya ruthuku baru nota baru nota irungo ciaigera kana wiciri horo wa nyamu iyo ni kindu kia mbere ciumbe-ini cia Murungu ruhiu ruu rwayo ni mumiumbi wa miheire borugamire hau nyamu ino ri ikaraga mai-ini ikaranagia na thamaki igaikarania na king'ang'i na indo ingi ikoragwo mai-ini no ni coka gekaumira thigiriria ngai akimietha tondu ni njuru muno na nikio raigua kinya ukiro ruhiu rwayo ruhiu ni kanua ruhiu rwayo uria ruko ruhana gutumura kanua uguo onae ni uramaka no igiatho ni mweneo ndikanarie thamaki ndikanarie nyamu cia rũĩ kinya king'ang'i nikioi nguo niki king'ang'i nikioi na no king'ang'i ni kindu gitigire no ngai nigetha ihote guikaranagia mai-ini ri na indo ici ingĩ nacio no ciathĩtwo cikarage mai-ini ri akimietha we nduririaga indo iria cikoragwo mai-ini uririaga nyeki nikiro nyeki yaku kuria uririaga nĩ irĩma-inĩ na nĩkĩo nguo yaima mai-ini ithiaga irĩma-inĩ tondu nĩkuo yathiro ithiage gwetha gĩa kũrĩa nĩkuo yathiro ĩikarage rĩrĩa yaima mai-ini ũngĩthi na mbere ũthomete hau atirĩrĩ nake ngai agĩcoka agĩatha irĩma icio imeciaragĩre gĩa kũrĩa rĩrĩa ĩkũrĩa rungu rwa mĩtĩ ĩiguaga ĩiganĩire mathara-inĩ nĩguo harauga rĩrĩa ĩkũrĩa thara-inĩ ĩiguaga ĩiganĩire rĩrĩa mũtondo-inĩ ĩkĩgarũrania ĩiguaga ĩiganĩire na nĩ ũndũ ũkakuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nguo yathirwo ĩikarage mai-inĩ rĩ na yathi thĩ nyũmũ ĩgĩathwo no ĩiganĩre kuo rĩ nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ menyie mũthikĩrĩria wakwa nĩ kũrĩ maũndũ ng'ang'anĩte mũno no ihinda nĩ ikinyu weterere ngai agwathĩre na nĩkĩo waigua kinya mbaru ciayo mbaru nguo ti kĩndũ gĩa gũtheca na itimũ nguo ti kĩndũ gĩa gũtheca na ũta
to hinya kinya muruthi wonaga nguo ukamaka tondu uthio wayo umbitwo wi wa gwitigiro ruhio rwayo rwatumura uguo ni kindu gia kumakania na ni ndienda kuga atiriri Ngai uria wathaga maundu ri ndahoya athire mundu uyu murimu uria we thiine wake ahone. Amen. Amen. Ngai uria wonagira mundu kihoto ri arokuonagira kihoto ri uratunyo ni andu anyu. Ngai arokuonagira kihoto cira ucio uikarite igoti-ini muno ri reke Ngai agwathanire uthire kinya gutari na mahaki. Very true. Tondu nguo twero kinya ciero ciayo ciero uria cikorwo cikarite ikinditwo ta mihindu ta mihindu enayo ng'ombe muci no ta imagine nguo ethiaga eika no ng'ombe tindaga he kiroro no nginya roro ne bunda tindaga kiroro ndakwira digiri eikaragio hau no iria na no iguo ri handa igiatho ungithithomete horo ucio ri tondu ndona mwena wa studio mathani mathiu ri ungithithomete yugaga atiriri ona hindi iria Jorodani yaihura nguo ndithereragio ni muiyuro iyo ithiaga na mbere na gwikindira yugaga ati ona riria rui rwaihura ona gutebeba yo ndingitebebaga kwaja hagenagia hakigweta Jorodani na Jorodani ni njoi iria ciari njetigire njuru muno riria yaiyura muno ri ni gwikindira ithiaga ikindirikite no kwaja ikaraga uguo irerete ine ni ruiyurire mahai ni maingi piu no yo ndiri kundu irathi no gukindirika ndoka kumiriria mundu wi haha ndimwire atiriri no kugie na muiyuro wa maundu no kugie na muiyuro wa merimo no kugie na muiyuro wa kumeno no ndakuhoera Ngai arogwathanira Ngai arogwathira maundu maria manatuma wehere kirathimo-ini giaku maundu macio manatuma uremwo ni gwikindira riu Ngai arogwathanira kirathimo giaku kigie na gukindirika kiriko giaku kigie na gukindirika mbia iturumaga moko no ni tukwenda riu irume hindi ya Jorodani eiyurite yathamia kanua Jorodani ndio ndingika nguo mai maingiraga maumanire na thutha kuingira kanua magathi macoka okinya kanua-ini wathio wakinyira ndathi thomera niguo ria ndikorera u haha thoma ona rui rwaiyura muno gutebeba ndingitebebaga ona gwikindira ikaraga ikindire o ta rui rwa Jorodani rwa mitu buthukira kinya o kanua-ini rwa mitu buthukira kanua-ini ni makaga acha riu ndenda kumiriria mundu thukirigia maundu ni maingi meguka no ni wega gutwiragia maundu maria ma saitani na maria matuitwo ni Ngai na gutire kindu kiega ta guhota gukurana maundu macio wahota kumakurana kinya kuhoya ni uhotaga twi hamwe angikorwo niwe wathire nyamu iyo ri na giatha nyamu ingi itikamekuhagiriria ungithithomete ni ukuona kinya ati indo imwe cionaga nguo na mbere uguo ciona uthio ati no kumaka na ni ndagwathiriria andu aria maguthinikanagia andu aria makumenaga Ngai arogwathanira makuonage makamaka murimu ucio winaguo nangĩ nĩ gũgũikĩria magũikĩirie nangĩ makĩruta igongona ona nyũmba wakire ĩkĩrema kũrĩka tondũ wa magongona mambararirio gwa kabwere ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai arogwathanĩra Ngai arotũma kũgĩe na njĩra Ngai ũrĩa ũtũmaga nguo ĩiganĩre ĩthĩ nyũmũ na ĩkaiganĩra ĩ maĩ-inĩ na ndĩkuaga Ngai ũcio arogwathanĩra harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ haria maratathi maku mari ma wira haria wira waku uri biashara yaku haria iri haria gitonga giaku kiri haria ngari yaku iri Ngai arogwathanira agukinyie ho thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai witu ni gwathana athanaga we nawe ukanagirira tia gukanirira we mutunyani wa indo ciene
we oherithetie andu aria angi tondu wina hinya ndoka ukwira atiriri indo icio itigakwagirira tondu Ngai ndagwathiriirie indo icio ni ciaku akwo ni indo cia kugayano reke igayano uko ni indo cia kifamily reke ithio uria kwagiriire nigetha kinya ndukario ni migambo iria yatigirwo to kuria andu matetigagira migambo mageka maundu opposite no uria mugambo waugire ugacoka ugathira tondu indo icio ndwathiriirio ituike ciaku yuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa OTC unjagiria haria Nairobi o haria stage ya Koinange haria hakona petrol station ya Toto stage ya Muranga ya Thika ni gukora kanitha munene twikiraga hema hau muthenya wa Sunday ugiuka Sunday ni tuguthoma hamwe nawe muthenya wa Wednesday tukoragwo kuria Moroline haria Nyamakima ngari-ini iria cia guthina Ikuru ugiuka hau ni ukona building yandikitwo Moroline House uke wambate kinya ngorofa ya mwisho ukirikia ngorofa iyo ri ni ucio murango ucio Wednesday kuma thaa 4 kinya haria andu meguthirira ni ho nyumagira karibu tungate muthenya wa Friday na guo ndindaga haria bypass haria turaka kigongona kia ngorofa kigongona kinene kigongona kinariri ngwiciria kinya tukihingura ni mukona uria Ngai ekite njoke njire andu aya atiriri kigongona kiu ni kia mugambo na tugakinya kutinda tukigia andu muno ithu no ni ndaheiro wira wa kwanirira ni nguririkana ndarutite kandi cia harambi Ngai akinjira we ndakwira othio kianagirira kandi cio ndukaheane nie kandi 3000 ndaikarire orona cio wira wakwa ni kwanira toguo ndiranira tondu Ngai anjirire ni athurite andu aria mekumwakira kigongona na gitigwa ko ni andu othe na nikio kora wanjuririe eng'aniagire guka ng'aniagire guka nikina ni arataku na mena mbia ngikwira kigongona kiu ni kia muga ni kuririkana hindi mokire na masi na mukindehere mbia nyingi ngikena muno ekena muno andu acio erigagirira arata kwari mena hinya Ngai ndamathurite na Ngai anjirie ndikanegie aria mathurito mekugura kieya make kanitha rike na maundu maria mothe Ngai arenda koguo kanitha eno ni kwirutira oigwe tu ngoro yaku ina wendo okoro wi muthure na akoro ndwi muthure ndukeringiriria gwaka kigongona kiu ndukae ningi kohana tari Ngai uragira kihoto ona mandiko maturia kana no ukirarie ciugo ici no ukirarie ciugo ici ona kore tu twaragia maundu maya na comment hau agaiga ni bia muretha nduke wone ukiuga ni bia turetha ukore kinya micira turaikara micii ya kugiginyana tukamba gwakira Ngai kanitha wa milioni 40 na kanyumba kare uraikara ona nigigini ka mabati no kagiginyana wambe wakire Ngai koguo yoteithitio ni Ngai gututeithiriria kuriha cuma kugura mabati maundu maria mothe turenda gwika kuu Ngai arokurathima na gwike wega na gutongie hana ta haviri warutire igongona nigitikirika namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 account number uguthi haria paybill wikire 247 account number ni 0723 006 332 koguo account number ni namba yakwa no guthi haria paybill 247 account number ni namba yakwa Ngai akurathime na watu mari tigagira ni wahurira kakwira onoko no kiugo giki kimwe ya ukurathima Ngai amurathime na mwike wega na nyoka mburire tumwendete muno na Ngai andu aria masapotaga mitambo eno Ngai aturia marathimite tondu tigane inywe tutingire haha amen guku kwina ma TV manene muno maredio manene muno na no twagiro kanya tondu ringi ngumo no twage gukorwo no twage gukinya hau lefoini haria mendaga no ni atiriri kiugo kiria mahunjagia no kio tuhunjagia no ithu ni tuiganagira twi guku na kuria kungi twetwo amen Ngai amurathime na mwike maundu mega ona mutungatiri Ngai akurathime na he mundu itarenda turiganwo ni kumurathimithia muhindiri uheanaga indo nigetha ngoro ya Ngai yako agacoka akarihagwo thutha-ini na nikio ngwirire last time ati ithu tukiuga ni Ngai ito no turauga ni Ngai uria utumite nyumba yo yako na kewe matirire ciothe tumugurire arauga manze ni ng'ombe niguo ni ng'ombe aya thaka ndo kauni kanyitana na kangi
Omenye kinya haria tuhunjagia tauni tuheto no muhindi ithe ndrona irathimo cirathi kuri andu aya tondu andu aria mangihokerwo wira uyu ri nimekuna ta maraguteithia muno uguo Ngai aroririkana muhindi ucio na njira nene muno na muongerere matuku ma gutura muhuro wa riua na undu uria ni ngienda muno Ngai amenye uria gukoroficha kaundu muhindi ucio ndakanage muoyo tondu no wega muno ndi nyumba ya Ngai irakwo na ni njui tondu ndiraka nyumba ya Ngai gutiri kindu gikenagia mundu hindi nyumba ya Ngai irathi na mbere undu ucio ni ukenagia mundu muno na ringi ni ukoragwo na ringi ni uraga turatu twiri ugure thimiti nigetha Ngai akene nigura tugerie gu support mutungatiri na njira ria Ngai gututeithia na ndirakurire nyumba ya Ngai niwe wakaga uria arenda na Ngai ndera mundu guku tutirenda 10 ona nguru ina ciringi 10 tumia reverend no ririo irigo ni fundi kana tiguo kiro gikoro wina kio ndagutulihira shume emwe turehere nyumba ya Ngai iri na wenda kumenya haria kanitha ona mucumari kiro emwe na wenda kumenya haria kanitha ucio ri hurira reverend each and every Friday akoragwo hau bypass ya haria Roy niguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega nginya hindi wengi mutungatiri raturire this time round ni kwe avail nigetha okage maingi agatuhe uhoro uyu mwega wa mwathani Jesu namba ya mitambo ya nikio kiiga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime shalom.